Nĩ thutha wa mutino ũyũ kũhanĩka itũũra-inĩ rĩa Umoja Molo na kũraga mũirĩtu wa mĩaka 24 hamwe na mwana wake wa mĩaka 8, famĩlĩ ĩno ĩratarĩria gĩkeno kĩrĩa mararĩ nakĩo mutino ũyũ ũtanahanĩka, amu no hĩndĩ mũirĩtu ũyũ aratirihĩte mĩhang'o ya kwĩharĩria gũthama Moro athiĩ aikare na arute wĩra Nairobi. Ona nĩ aragũrĩte indo nyingĩ mũno tondũ nĩendaga gũcenjia gĩikaro, athiĩ Nairobi Monday ĩno tũrorete, na arakiuga by Monday nĩ agagĩthiĩ, na mechanire my mom na akĩrĩ my mom nĩkĩo tatwara mwana cukuru, na akĩra my mom gĩtũmi kĩanjia gũtwara mwana cukuru nĩ ndĩrathama Moro thiĩ tũrarĩa Nairobi, na tũrakena mũno tondũ mũndũ ũmwe wanyu agĩthiĩte mbere nĩ mũkoraga mũkenete. Rĩu mũirĩtu wakwa rĩ ndako mchangamfu na rĩu nenda mahoya kuma kũrĩ ni agĩtwo gũthiĩ Nairobi, no ndamũratina thĩna hiyo siku ikifika nitakuombea. No kĩroto gĩkĩ gĩtinakinyanĩra, famĩlĩ gĩtarĩria atĩ mũcumaa ũrĩa mũirĩtu ũyũ aramundĩtie magĩthiĩ toro waya gũkorwo nĩguo ũratuthũrire mwaki, amu thitima nĩ cirorĩte. Na thitima nĩ yorĩte hwaĩ, na rĩu agĩthiĩ toro rĩ arakuua kando hingo cia araiga hau rĩ igũrũ, o tũrĩa mũĩ kando yarĩkia gũthira nĩ kũmerĩtu emeritagwo ũguo. Ngwĩciria hihi mwaki ũcio ũrathiĩ ũguo ũrahuta itambaya, tondũ twakinya nĩ njĩrirwo mwane nyũmba mena mamu wao, na ndaingĩra nginya thĩinĩ mwaki-inĩ ũcio, ndahota kuma na mwana, no mwana ndinakore muoyo, ndoka ndamĩra na mamu wao ndarĩ ho, twethera tũkũhota kũmũruta tũtahoretie mwaki. Rĩu aikari maugĩte kũra gwa thitima nĩ ũndũ wa o mũthenya itũũra-inĩ rĩrĩ, makĩũria Kenya Power kũrora thĩna ũyũ. Tiga nĩ thitima icio irorire, no kwa ũndũ ũcio ndũngĩkĩkire tondũ ndangĩragĩakĩtie kando athiĩ nayo na kũu gwake. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya andũ a Power magerie gũtũrorera thitima. Kumekuwa na upotevu wa stima kila mara, unakuta mara stima ziko zimepotea, zimerudi, zimepotea, na imekuwa very serious sababu vitu nyingi sana zimeharibika. Mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Moro rungu rwa ũteithio wa abithaa a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.